Thank you muno makiria ni rucini wega ni ta ceceni ya Gikuyu TV ruri wa Mugikuyu tabarĩra nĩ Gikuyu gwatherũka kũrĩa tũkorwo tũgĩcemania na atongoria matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na atongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atongoria na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti ĩno ya Kiambu ũndũ ũmwe na ũtongoria wa bũrũri na gwa kahinda gaka nĩ wega tũkorwo tũkĩmamenya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũnene ona atĩa eno kĩhaha ona atĩa mũnene nĩguo nĩguo nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka no nyende tũkũmenye coke tũmenye mũnene ũyũ ũngĩ. Amarĩtwa nĩ Joseph Karanja nĩguo rĩtwa rĩa wĩra nĩ MC Joseph nĩguo rĩu andũ othe manjũĩ Kiambu yothe na bũrũri yothe nĩ ũkorwo wĩ ũguo kabisa ya kuma itũra rĩa Gĩtarũ mheshimiwa Kĩharĩa Nina niĩ njĩtagwo Mũtura wa Nyambura na Mbũgua nĩguo na nĩbatithĩtio gwĩtwo Eric na ngĩkumbũra Kristo nĩ mwonokia wa ngoro yakwa kabisa ngĩkiumĩte kũrĩa Kiambaa constituency kũndũ kũrĩa ndanageria kũhũranĩra gĩturwa kĩa mbunge na kũu manjĩtaga na rĩtwa rĩa Ituĩka. Ituĩka nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkũrĩra riuga na igũrũ nĩ liberation koguo nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ũgarũrũku wa maũndũ. ũgĩtuo Ituĩka nĩ ũndũ nĩ kuonania he maũndũ maingĩ wanakorwo ũgĩka nageria gũkorwo ngĩtuĩkania maũndũ nageria gũkorwo ndĩ na revolution ndanageria gũkorwo ngĩgeria kũgarũra mwĩkĩre wa maũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Ndĩreciria na rĩu nĩkĩo rũciinĩ ndĩ gũkũ TV ĩno ya Gĩkũyũ nĩgetha tũrore kũrĩa gũtagĩrĩte tũgerie kũgarũra na kũrĩa kwega tũkĩgathĩrĩria kabisa. No akĩmaigua twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtura na mũndũ ũgwĩtwo Karanja thĩinĩ wa ceceni ya Gikuyu TV arĩa makiumĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na makĩrĩ haha nĩguo tũkorwo tũkĩrora ũtongoria wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na no nyende kũria o mũndũ kũringana nake ũtongoria wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũkoretwo ũrĩkuo gwa kahinda gaka marawona ũhana atĩa Bwana Karanja? Ũtongoria wa Kiambu nĩte wega mũno nĩguo no nyende ũnjire ũrawenda kuma ha tondũ ũkĩrĩ mũgania ũrĩ wa ũmbunge ũrĩ wa kaunti ta kũrĩ nginya wa itũra tũtambĩte kũingĩra mwena ũrĩa tũkwenda tũkĩingĩrĩra rĩ twenda kwamba kũrora ũtongoria wa kaunti ya Kiambu ĩnjumla kwĩna MCA kwĩna gavana kwĩna MP kwĩna senator maũndũ ũtongoria wa ũhana ũguo. Reke tuge all in all maũndũ marathiĩ wega na wĩra nĩ mũrute kũringana na ũrĩa atongoria mathurwo gĩthimi kĩao ũrĩa makoragwo mũndũ agĩthima tondũ ndũyũ gĩthuragwo mĩaka ĩtano na ũrĩ mĩaka ĩtano no nginyagia ũgathima matĩna na kũrĩ ũndũ wanjagio na mwana ũngĩgĩciara mwana ũkorere magego twanaigua mwana ũciarĩtwo na ikuũ na magego ithe akĩũra ũgĩciara mwana ena magego kana ũciare mwana ũke ũgwĩtĩte baba kana maitũ na gĩkĩ nĩ kiugo waciara koguo nĩ ũrĩ mathĩna na nĩ ndĩrona no kũrathiĩ wega na mũno mũno nĩingĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ county government of Kiambu nĩkuo ndĩ na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega because nĩ tũtindĩkĩte mawĩra na mothe nĩ roadmap ũkũingĩra thirikari-inĩ no nginyagia ũcio ũrarĩria ũhoro wa wĩgiĩ gavana ũcio nĩ gavana wa Kiambu Waitĩtũ tũtikwamba kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Waitĩtũ ũrĩa ũtongoria ũrĩa ũhana gwa kahinda gaka kamwe tũingĩre thĩinĩ wa session itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa Mũtura o hĩndĩ ndakena mũno nĩguo gwĩtwo gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa matũrigicĩirie makĩria marĩa megiĩ Kiambu county. He kĩndũ gĩtagwo kwaria figurative ũndũ ũgerekanagio na ũngĩ na ũkĩnjũria ũhoro wa ũtongoria wa Kiambu ũtongoria wa Kiambu ndĩraũringithania na ndwari ndwari atĩrĩrĩ ndwari nĩ irĩ marũngo na ndĩreciria atongoria mathurĩtwo Kiambu o mũtongoria ena marũngo make na nĩho ndĩrenda tarĩu kwaria tarĩu ũhoro ta wa Waitĩtũ gavana wa Kiambu nyendete mũno ta mũndũ nyitire ũru nake no ngĩrora ũtongoria wake ndiũringithanagia na mũndũ mũrwaru ndwari ĩtagwo na gĩthũngũ kleptomania. Kleptomania nĩ mũndũ ũkoragwo e mũrĩu arĩtwo nĩ power
arĩtwo nĩ power kana megalomania nĩ mũndũ mũrĩe nĩ power arabu power ĩyo rĩ akaingĩria kaũndũ ka ũkora na hĩndĩ ĩyo okorwo Waititũ gavana witũ HDU kana High Dependence Unit thĩinĩ wa thibitarĩ Kĩmani wa Matangi ICU everyone mũrimũ wĩtagwo mental paralysis Kĩmani ndoĩ ĩrĩonete ndoĩ wĩra wake ona ndoĩ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora gavana ndoĩ wĩra ũrĩa athurĩirwo nĩ andũ na ndĩreciria mũndũ tũtũ gatwarĩra ũngĩ wa mbunge itũ abunge itũ no maikaraga kĩndũ gĩtagwo fool's paradise aya maikaraga thĩ yao thĩ ĩtoĩkaine matiũĩ wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo wĩra wa gũtinda makĩrũgarũga na magĩka maũndũ marĩa mũrakĩona mbunge makĩhakagwo na ngiri ikũmi na kĩrĩa ũcio ũkoragwo atarĩ mũtumia wa kaunti ũyũ tũ mũtumia yete mũno gathoni wa mũico ũyũ nake rĩngĩ me ward nake ũyũ handũ observation nĩ kũrorwo ararotwo nake ũyũ ndamenya nginya rĩkĩo muonaga gũkwandire kwa ici ndaramenya kandi cia Kiambu kandi cia bũrũri ndaramenya irahũra president ndaramenya irahũra andũ a Kiambu nao MCA maitũ tarĩkĩ marora makĩria wana wa MCA maitũ namo aya nĩ andũ arĩa mekagwo na gĩthũngũ scatterbrain aya wĩra wao matiũĩ matũra marũmagĩrĩra mũndũ ũmwe tu marũmagĩrĩra Waititũ nĩwe Ngai wa MCA ma Kiambu tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũndũ MCA angĩrega kũigua ũrĩa Waititũ arauga wa mbere Waititũ ndagakinya gwake na gũtirĩ kabara gathondekwo gwake na rĩu ndagathiga trip Israel kana mabũrũri ma nanja rĩu marĩkorwo manyitũkĩtio nĩ kaũndũ kau aya me ũkombo-inĩ in short ũtongoria wa Kiambu wothe nĩ mũrũaru na ũndũ ũrĩa wagĩrĩire thaa ici nĩ andũ mecirie atĩ tũngĩka rĩrĩa twende ũtongoria ũcio gũkũ mũno gwĩtwo Karanja nĩwetĩkania na Mheshimiwa Mũtura nĩ ũrĩa kuga Mũtura ndamũthikĩrĩria ndatharũka tondũ gũtirĩ gĩtĩ ona kĩrĩa atanahutia riganĩrwo mũthamaki wa Kiambu gũtirĩ gĩtĩ atanahutia na gĩothe eheria nja ona mũndũ takĩgweta ngania nĩagerageretie akinyĩte hana angaria guothe nowe ndarikania tugĩte gĩtĩ kĩrĩa endaga nĩ kĩa ũmbunge gĩakĩamba ngakĩona atĩ korwo ihinda rĩake rĩarĩ ikinyu kana rĩa Ngai rĩarĩ ikinyu no ngĩrĩ mũmbunge ngakĩũria we agĩrĩire atĩa thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ ũrĩa tugĩte aca ona mũgũri wa mũbira rĩ nĩageragia kũingĩria ngũru no araingagĩria nyingĩ nĩ ũrĩa wĩroreire ũrĩa wĩmũkĩra ũrĩa ũngĩ ngoiga atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo kũhũra itutarĩ ũyũ nĩ mwaka ũmwe nĩwathira tarĩu okorwo nĩ tacio mũingĩ aragwĩtarĩ aingĩ nĩ first term yao na moka kũruta mawĩra mangĩ maratigĩtwo nĩ arĩa angĩ na wĩra ũtigĩirwo ndĩhana ta nyũmba wanjĩtie njerũ andũ nĩ mendaga makaheo na kahinda okorwo nĩ tondũ arauga angĩ me HDU angĩ me ICU angĩ me ward angĩ me casualty angĩ me kũ tũkoiga atĩrĩrĩ nĩtũrahe na kahinda tondũ niĩ njũĩ wĩra nĩ ũrutĩtwo na ndiĩ ndĩ thirikari-inĩ njũĩ wĩra nĩ ũrutĩtwo na muungano njũĩ nĩageragio na gũka thirikari-inĩ icio ũyũ nĩ mũrata wakwa yes my friend na nĩwe tũkĩagana kũrĩa kwa gavana nĩokaga maingĩ ona tarĩu to mũthĩ twarĩkia tũrarĩkĩrĩria ndũkanahũre mũndũ ũrĩa wĩna gĩtĩ tondũ ĩyo nĩ ta ng'ombe rĩu ĩrakamwo ĩrĩa kana ĩrĩa ĩkuĩte na mũtigane nayo tondũ tũkamerĩ tondũ kumĩriria ciĩna ithome na rĩu nĩ kwendwo mwĩra atĩrĩrĩ agoka okorwo na tarega rĩu ndĩkĩrĩti protocol ona ta hahinga hingwo ona ta mũrango wahingũre akaria na niĩ wega kamũhingũre agatonya akorwo mũthamaki agakĩgeithio no ndũririke ingĩhoro wa MCA nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gavana witũ nĩageretie mũno mũno tondũ tũtirĩ na haro ta indo ũracimba Nyandarua na kũrĩa kũngĩtambũrana Machakos as you talk today thaa ici Machakos matirĩ na cabinet tondũ wa haro ya governors na MCA gavana witũ aikarire thĩ wa kĩmera na tĩri we arathurirwo nĩ mũingĩ na nĩretia kura tũrathurwo tũikarĩre tũrutithanie wĩra na we nĩ wamerĩire barabara ũkĩmerĩra thibitarĩ ũkĩmerĩra matawa ũkĩmerĩra thoko ũkĩmerĩra mawĩra tũikare thĩ ũka trading mbere arametĩire petals trading ciothe mũgwanja ikũmi Waititũ aramenya tũikare thĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ o kĩndũ gĩgwĩtwo ward cirĩ ciothe 60 gũtirĩ mũndũ gũtarĩ na nyumu no twarĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũkwambĩte kũhutia ũtongoria wa kaunti ya Kiambu rĩu gwa kahinda gaka wauga ũhoro wĩgiĩ gavana baba yao Mheshimiwa baba yao
na no wega tukorwo tukihutiria uhoro wigie uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Kiambu. Hihi kuringana nawe kwina uthii o wothe wikitwo ni gavana Fadil Waititu? Mundu taina maitho no ingitarona no mundu na maitho ni arona kwina uthii wa na mbere. Wani nundu wa mbere na ndikwiraga Kiambu aria turamikorereirie yaina level 5 hospital Raisi tuina level 5 hospital ithano ithatu tuina Gatundu tuina Thika tuina Kiambu na icio status icenjagio nĩ governors we no wasitano ikagira security na andu na kwapendi maundu mamwe na kucenjia status na nĩkĩo raigua haro aigua mathibitari ukaigua haro othe ĩkia na ngwĩraga Kiambu na Nairobi they share marutaga wĩra ũndũ ũmwe tondũ kwa andũ maruta wĩra Nairobi kamako mako mũrwaru arora ũtukũ nĩ waingĩ koguo ingĩ mambaa kũgwa na nginya yothe wona me hakuhĩ na Kiambu a Nairobi akĩbĩrako na Machakos na angĩ me Mũrang'a na arĩa angĩ me mwena wa Laikipia mwena ũyũ wa Kianda na ũngĩ othe metũkagĩra Kiambu tondũ rĩu thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta gũthithũirie jamu ĩracokire Kiambu thibitarĩ rĩu gatũndũ ĩna macini ciothe Kiambu nĩ ĩrongera macini na twĩnengĩroka rĩu macini ĩrĩa arĩ detections ĩkamenya rĩu nĩyo ĩraicwo na nĩ rĩu arĩka nĩgetha andũ othe atĩ gũtirĩ gũka kwĩrwo atĩ mbica nĩ ũkahũrwo ana ĩrĩkũruta mbica na ĩraheo maũndũ maya mothe unit yo nĩyo ĩrĩrĩhagĩra na ĩkarehe mbeca ciao maũndũ mothe thirikari ĩna maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ĩtainamo ũrona mabarabara mothe merirwo MCA maki mabarabara mekwo tondũ thĩna wa mũingĩ kana wa Wanjikũ kũrĩa gĩcagi nĩ barabara maki barabara icio ciothe na ciothe iyũrĩtio iria itigarĩte nĩ iria MCA we mwene aramenya nginya thaa ici kĩrĩa gĩtigĩtie nĩgetha anjĩrĩrie tondũ ciothe ũmenyereru barabara iria mũingĩ ũkoragwo ũkĩrĩra ikoragwo ihatĩkĩtwo no mũingĩ ũcio ũguo no nginyagia mũmaki bara cabi oke nĩgetha ĩkĩre rorigi eherie ngiri ndĩkĩambia nĩgetha nangĩte hote gũtonya na maũndũ mau mothe mathiĩ thoko gũtirĩ kũndũ kũgwĩtwo Gĩthũrai kana kũrĩa kũngĩ gũtarĩ thoko wathiĩ twateithĩrĩrio nĩ municipal ici tũraheirwo twĩna municipal ithathatũ iria irutĩte wĩra mũna tau nĩ irambĩrĩirie maũndũ mothe rĩu nĩ mambĩrĩirie twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thoko ciothe iria ũikuoya thoko iria nini ciothe nĩ nyambie ũkĩthiĩ Limuru ũthiĩ Ruiru ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũthiĩ Kĩrigiti maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marathondekwo mathoko mau tondũ ũmenye nake mũingĩ Wanjikũ ũrĩa mũnini wothe etũkĩrĩire thoko-inĩ twĩna wĩra ũrĩa mwĩtaga wa Kasoba anake aya moetwo 5,000 wĩra ũcio andũ matũraga maũhũraga no niĩ kĩũrio nĩ no gũthekandeka andũ tondũ akĩhũra gũtirĩ mũtongoria ũrũgama nginya mũingĩ ũteragĩra mũnjeci nginya nĩ njethaga gĩtĩ kĩa MCA na niĩ kĩũria tũragio nĩ gũtwethera mawĩra tũkamwĩra twakinya harĩa watũrũngia nĩ tũgetha mawĩra baba yao rĩ tũrĩ wiki Kiambu kana bũrũri mũngĩ wathurirwo gwathurigwo president gwĩthurwo women gwĩthurwo senator gwĩthurwo MP gwĩthurwo MCA no we mwene nĩ ahotire gũcoka kwenjia ciothe ũrĩa merĩire akĩmĩra ũkai tũgayane wĩgie keki ĩno ya Kiambu nyita hanini na nyita hanini tondũ tũraroretwo nake nĩ arorete na nĩ twaragia kona atĩrĩrĩ andũ a Mũrang'a nĩ gũkorwo matarĩ na mũndũ wĩingĩ mwanake ũcio ateirwo nĩ mũciari ateo nĩ mũtumia ateo nĩ andũ ao nginya itũũra rĩa mwĩta nĩ mũici orekana ngũkũ ikahingĩrwo no thaa ici manyitwo magĩcokanĩrĩria tondũ twĩna andũ a gũka andũ aya council matũcokagĩria ngatho maihũraga kũrĩa makiuga atĩrĩ nĩ mwĩkire wega nĩ gũtũcokanĩrĩria andũ handũ tũmakoraga thĩinĩ wao rĩ o ta ũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ gũtangaga ũmwe rĩ maybe kũrĩ ũkagarũrũkĩte but most of them tũkiuga 90% yao aingĩ nĩ matransformete na magateithĩka na makona mawĩra na magacenjia na magethamba rĩu thaa ici kwa ndagĩka ĩno tũraria maenrolĩtwo polytechnics iria ciarĩ cia kanji cia tene rĩu ciĩtagwo vocational training one tondũ guothe kwĩkĩtwo gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ tondũ maitho mothe ma thirikari marorete kũndũ kũu arimũ nĩ mongereirwo nĩ marongereirwo arimũ aingĩ macini ciothe equipment ũrĩa ũkwenda machinery ũrĩa ũkwenda catering ũkwenda tailoring ũrĩa ũkwenda kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ maũndũ mothe onokorwo nĩ nyamũ ĩgwĩtwo mechanic ciothe rĩu macini ciothe i kũndũ kũu iroreirwo kũndũ kũu na nĩ makenete mũno tondũ waheo certificate ya NITA nginya China roads mũraiba wĩna andũ maroka gwaka bara ndũngĩthiĩ gwetha wĩra ũtarĩ na certificate tondũ tũrageria kũmatwara kwĩka na nĩkĩo tũrenda kũmaprovide certificate icio nĩgetha marute wĩra ũrĩa niĩ ingiuga gwa kahinda karĩa thirikari ĩno yoetwo kaka ka mwaka ũmwe good always good na nĩ tũrutĩte wĩra na wĩra nĩ mũrute na ngabana ndakomaga tondũ okagĩra 10 na akomaga rĩngĩ thenya acio na wega wake is on na nĩageragia na hũragwo nĩ andũ nĩ gũkorwo we nĩ wa mwena wa Wanjikũ tondũ kũrĩ andũ mathurirwo na matiũĩ Wanjikũ nĩkĩ ararĩa andũ raigua mambunge ruta ici nĩ mbicara marĩ ongerera
Marahe 1.7 no mari gakinya mutumia wa kana ongererwo ayo diplomatic passport ayo mukawa ongererwo kari ingi na nikio na riu turenga atiriri ona ithwe kula wa sitari wajiko baadaye. Mheshimiwa Mutura nayo kiwate. Wa mbere toguo mbona kana ni mundu njui miaka mingi. Niguo. Ona kujite murata. Tona tukorwo twi ikahikano-inĩ cia gwĩcaria kura. Niguo. Na he kaũndũ oigire atĩ na kĩrora ũtongoria ũrĩa ndaga kĩndũ kĩega-inĩ kĩega. Niguo. Tũkwambĩte ũgaturia tũheane general overview. Sure. Ũrĩa kũhiana. Hata ici tũngĩcoka tũingĩre thĩinĩ. Tũingĩingĩra kwĩ mũthamaki wa bũrũri. Tũtigakĩra maũndũ marĩa mega gĩkĩte. Niguo. Angĩkorwo Uhuru nĩatũheanĩte gĩtĩ kĩa attorney general agacoka agatũnengera gĩtĩ gĩa security thĩinĩ wa parliament kĩrĩa kĩna Mheshimiwa Koinange. Acoka akanengera Kimani wa Ichung'wa gĩtĩ kĩa budget mũthamaki wa bũrũri ũngĩona kĩrutĩte wĩra. Ũgĩcoka ningĩ ũrore mwena wa ambunge ta Njomo rĩ, tũtigakĩona bill ĩrĩa ya finance ya gĩtindĩkirwo nĩ Njomo, no tũkiuga mũndũ ũcio akĩrutĩte wĩra. No atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, ũngĩoya iria ndong'ima wĩkĩre poison gakirathi gaka wekĩre iria-inĩ rĩ, iria-inĩ rĩu rĩtingĩnyuka, rĩrĩa rĩgũthũka rĩthũkaga. Nakĩo tũkuga in generality ũtongoria wa Kiambu hatirĩ kĩndũ na nĩwamit expectation yake. Mwana Karanja akĩaria cia gavana nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ mũndũ very honest. Araiga we ũrutaga wĩra kwa gavana nĩ araria ũhoro wa nĩ chief protocol na akamũkenera mũno. Gũtirĩ gũkĩkĩra akawa kĩo wĩra agĩkenerwo akĩheo. Yes, na rĩu rĩ ũndũ ũrageria mũno rĩ nĩ atĩ mũndũ areka ũrĩa kwagĩrĩire areka ta mũndũ. Korwo ũgũka ũgũa itũ nĩ mũũru rĩ tũngiuga nĩ mũthũki. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Hitler rĩrĩa arĩ president wa Germany rĩrĩa etire andũ ake akĩmera nĩ twenda tũrage Jews milioni 6 cabinet yake yothe maigire mũno ndareka wega mũno arĩa mathiire kuuga wega mũno kaigana Hitler moiga atĩ mũndũ wa andũ mũndũ wa barario wenda kũnjĩra mũndũ Hitler na mũndũ Hitler na gĩkaga wega ansa koguo ũkorwo atĩ wee nĩ waiga wa itũ nĩ mwega ũtirathondeka atĩ nĩ mwega ũguo nĩ ũraruta wĩra no ũguo nĩguo aiyũrĩte ona tau nĩ njũĩ gũka gũkwa kuire ũgĩthiĩ ũkĩkambĩrĩria mũno ona niĩ korwo ndĩkana rĩu gĩkuĩra ũguo one rĩu ndĩrenda tũke ũtongoria-inĩ na ndĩrenda tũke mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ rĩu he kaũndũ wathondeka ũngĩigua mũndũ wa kisasa na Karanja ũtige kũnjonoa ũngĩigua mũndũ wa kisasa ũraria ũhoro wa thibitarĩ ũraria ũhoro wa bara ũraria ũhoro wa maĩ mũndũ ũcio nĩ aruzĩte touch na global village. Thaa ici tũraria ũhoro wa blue economy. Thaa ici tũraria ũhoro wa renewable energy. Thaa ici tũraria ũhoro wa ICT. Tũraria ũhoro wa technology. Biacara rĩu thikũ ici itirarutwo gũkũ ũguo, irarutwo na mĩtambo ũndũ ũrĩ kũnene. Thaa ici kũnjĩra atĩ Waititũ na hakiri ciake ciothe na wĩna power yothe ahetwo wa gavana atĩ wĩra wake nĩ wĩra ũcio wanake wa Kacoba kwĩra anake mũcehe rũgiri kuma haha mũgakinyia harĩa bara mũico rwarira mweri ũmwe harĩa rũgiri rwacehetwo rũgakũra rĩngĩ magacoka rĩngĩ makarũceha. Yes, rĩu nĩ ndagĩrĩire gũkwĩra andũ acio marekwo ũguo marona ta marateithia no korwo no ũrore mbeca icio mirioni 2 irihanagwo o mũthenya woe mirioni icio maita 30 icio nĩ mirioni 60. Ũngĩoya mirioni icio 60 times thikũ 100 ta mĩeri 3 ũguo nĩ ta kuga icio nĩ ta mirioni 100. Sawa sawa. Ũngĩcoka woe ta mwaka ũmwe nĩ ta kũraria tũraria ũhoro wa kĩndũ mirioni 500. Njĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnjĩre nĩ wisdom ĩrĩkũ tũrahũthĩra. Mwanake ũramũiga agĩcehaga haha tondũ nĩ ũrenda mwanake ũyũ atĩ acenjie no ndũrĩ change ũracenjia. Actually nĩ kũ finance ũra finance nĩ kũfuĩra ũrafuĩrwo mũhe mũnyure wake wa njohi. Ndĩreciria atĩrĩrĩ Mwana Karanja ndĩreciria ũngĩtara Waititũ atĩrĩrĩ ũmwĩre tiga kũhũthĩra mirioni ici 2 mũthenya twambe twĩke ũguo. Tene tũngĩarwarire ngaĩ na ndiũĩ kana no akinyĩtie mĩaka ĩyo hĩndĩ ĩyo ũgũthwo Karonda ũgĩe ngaĩ haha mũndũ oya mũiko kamĩcina Karonda gaka rũcinĩ ningĩ gagatogota ngaĩ gacoka rĩu wathokagia mũiko gũtinda kũikia riko ũgecina haha na Karonda gaka no karagũtuira wewe andũ wa maũndũ maya mothe tondũ kwa address the root cause.
the root cause yo horo yuri ni karonda gaka karonda ko ri athambia na cumbiri gatire gutogotari ngai no ni athira ando gucina mwiko na kweli tutogotira agitogotithia anake akimaheaga mbia atireka acobari iyo etagwo vicious cycle ucio ni wira wa wana tukenera ikukira toro mwanake wari gukwamba kumwoya milioni ici magana matandatũ woe milioni 50 umuthondekere rehabilitation center abe arutwo uriu ucio enaguo wona arutwo uriu ucio enaguo umwe umutware vocational training icio bwana Karanja aroiga ucoke arĩkia vocational training ndukamurekererie umwĩke kĩndũ gĩtagwo job placement na niĩ personally taurĩrĩa ndekaga campaign manifesto yakwa nĩ ĩrĩa kĩndũ gĩtagwo labor export nigetha twaingĩria mawelda maya na maplamba maya na misonea na mekanikia yale tondũ matingĩabsorbwo nĩ market ya bũrũri ũyũ tũmatware na nja Canada, Australia, mabũrũri marĩa marenda labor na kuja no kũnjĩra atĩ Waititũ atĩ nĩ arathondeka bara thaa ici Karanja tondũ woka bara iria ciothe wagera ithondeketwo Waititũ tondũ ũgokĩra macukuru mathondeketwo Waititũ tondũ ũgokĩra mathibitarĩ mathondeketwo Waititũ tiga kwaragia kaundu o karia tuturaga tuiguaga turehere undu mweru tuonie atiriri na niguo ndirageria kuga haha tuonie urenda guthinina unemployment ya India nema no wali ohoro akacoba na no wama engage gutinda magitutangi ni wega ina wa mwana kiora na mwiri tiro tanyiwa na jobi no tari fagiri no tari grazini ira wakete na kero mujira tatu wake ni ate ureka nigetha unine unemployment yo reka kare ndini wa kiabu ni cooperative uri mulima na crime ndenda ujire atiri niki yiki kiratuma mwoyuthi wa Kiambu akuhereirie Nairobi na oyo wariga gutiri Nairobi na Kiambu niki atuma mwoyuthi wa Kiambu akinye mwoyuthi wa Kakamega nirageria mwoyuthi wa Wandera nirageria na gikuyu ni muraiga mukiga na mundu ati muri owe muno mukohera ko mweko no toro mukanani ndio kana na muno gutiri kindu mweko ne ati kwegana ati ni muge ati kwegana ati na mundu maingi muno ne ngai umuhete kirathimo acokererie ngai ngatho muno na tarau ndiaitana riganirwo andu merute kuhoyaga ngai na kucokereria ngatho andu matikahoyage andu toria thaici bwana Karanja agwetha Waititũ maita maingi ukira ngai. Okay. Thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV tuna bwana Karanja, mheshimiwa Karanja na tuna mheshimiwa Mũtura na gwĩciria maũndũ gũkũ nĩ mathiĩte na mbere na wakana mwaki na tũkwamba gũthiĩ break gwa kahinda kanini bwana Karanja na bwana Mũtura makĩambia gĩkombe kĩa maĩ tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno ya Gĩkũyũ gwatharũka koguo ndũkae gũthiĩ.